Gogia Bataraitha ya maigirira na area etigete makirima arimi na hadhara. Kiama kia mawakili kia LSK ni marutete ndumiriri yao goku makihe minista wa urimi Mithika Linturi thiku mugwanja cia gukorwo akiambika uthuthuria kinyi wigemainie na Bataraitha ya ngungo iria ikoretwo ikienderio arimi bururi-inĩ. Kiama gĩkĩ kia mawakili kĩrenda aria makorirwo magĩkuruhanio na wendia wa Bataraitha ĩno ya ngungo korwo magĩikio ngono na kũhingũrĩrwo thitango. Mawakili kia LSK nĩkĩaheana mũkana kwĩ minista Mithika Linturi, minista wa agriculture, ni ũndũ wa makinya marĩa akoretwo akĩoya thĩinĩ wa kũhũrana na ũhoro wa Bataraitha fake ĩrĩa yũkĩte thoko-inĩ ya Kenyans. Na tũkarĩarĩza atĩ ta kĩama kĩa mawakiri kũmenya kuwa atĩ Akenya aingĩ nĩ mathiĩte hathara mũno mũno arĩmi aingĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa Bataraitha ĩrĩa ĩratwarirwo mĩgũnda-inĩ yao. Na tũkona minista akĩoya makinya ma gũthiĩ banda-inĩ na akageria gũcihinga atekĩte investigation ĩrĩa arehete gũsubmitĩra members a parliament kana members of the public tũmenye makinya marĩa mahũthĩkĩte ma kũhota kũmenya andũ arĩa marehire Bataraitha ĩno fake na njũru ya gũthũkia ũrĩmi witũ ũrĩa yokire Kenya na ũrĩa ĩkinyĩte thoko-inĩ nginya yakinyĩra mũrĩmi. Koguo nĩ twaheana statement tũkĩdemand ta kĩama kĩa mawakiri atĩ no mũhaka kamũira Mithika Linturi oete ikinya rĩngĩ within 7 days aprovide members of the public na provide kwĩ nginya stakeholders that are the main involved a comprehensive report ĩrĩa ĩronania atĩ nĩ mainvestigatĩte mũga confirm ũrĩa Bataraitha ĩno yathondekirwo no wamĩthondekire na ũrĩa yatuĩkire nĩ yakinya thoko na arĩa mamĩrehire makinya marĩa moeirwo. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa LSK Faith Odhiambo akĩarĩria andĩki a mohoro arĩ ofici-inĩ nene cia LSK augĩte atĩ ministry ya ũrĩmi yagĩrĩirwo gũcokia mbeca cia arĩmi arĩa magũrire Bataraitha ĩno ya ngungo. Oho nĩ augĩte atĩ minista wa ũrĩmi angĩaga kũhingia mendekithia mao kwa ihinda rĩa thikũ mũgwanja nĩ magũkorwo magĩkinya igoti-inĩ na gũthitanga minista ũyũ nĩ kwaga wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wake. Secretary to take responsibility, ensure that he carries out proper investigation on this scandal, that we may have the persons who are responsible for this scandal held to account. We have members of the public, particularly the farmers who have been affected by this scandal. They need to be compensated for any loss. Arĩmi othe bũrũri-inĩ arĩa makorirwo makĩambĩrwo Bataraitha ĩno ya ngungo nĩ morĩtwo gũkorwo magĩtwara mateta mao ofici-inĩ cia LSK nĩguo makorwo magĩetherwo ihoto ciao. Arĩa makoretwo nĩ ũhoro ũyũ wa Bataraitha ĩtarĩ njega no mathiĩ harĩ wabici citũ Mount Kenya, mathiĩ na wabici citũ kũrĩa North Rift Coast, o kũndũ guothe kũrĩa kwĩna wabici ya mawakiri na nĩ wabici nyanya, nĩgetha mathiĩ maikie mateta mao kuma hau tũgũkorwo tũkĩfile kesi after thikũ mũgwanja. Kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK nikihete minista wa ũrĩmi Mithika Linturi thikũ mũgwanja cia gũkorwo agĩthuthuria ũhoro wĩgemainie na Bataraitha ya ngungo ĩrĩa yakorirwo ĩkĩenderio arĩmi bũrũri-inĩ. Rĩu kĩama gĩkĩ kĩrenda minista akorwo agĩcokeria arĩmi mbeca ciao arĩa makorirwo makĩgũra Bataraitha ĩno. Ngĩribotera Mũthingi TV, the headquarters cia LSK, county ya Nairobi, Getowa Boy wa Mugo.